Nĩ njaba. Hege ndũgĩtagwo rĩrĩ. Industrial action. Industrial action. Yes. Nĩyo mĩgomo. Yeah, migomo. Ii. A very sanitized word for migomo. Ii. And you know, even in the constitution, nĩ kũrĩ ihoto Ii. cia migomo, but there is a caveat to it. Ii. Nĩ irĩ limitations. Nene mũno. Ii. Tondũ ĩragwo nĩ picketing. Ii. Yes. Na gwĩ kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ. You know, back in the years, tondũ nĩ thomete history nyingĩ mũno ya bũrũri ũyũ rĩ. Kwĩ andũ monire wathani kũhĩtũkĩra nginya you know, hostile means. Yes. Indo ta mutinies, military mutiny na coup d'etat. Yes. Andũ ta actually I think Museveni is one of them. Museveni akĩingĩra wathani-inĩ rĩ. Tunyũkithania. Nĩ kufukusa aliyekuwemo. Na kĩndũ rũĩrĩire nĩ gĩkoragwo hinya kũrekia. Hĩndĩ gakuga atĩrĩrĩ o kũrĩa kwao agĩrire wathani mũtitũ mũndũ ũrawenda rĩ coke kuo ona agĩathiĩ gĩthaka hĩndĩ ũraigua ũguo mũrũwe nĩwe mũnene wa njeci. Nĩ journalist mũthũngũ akĩũria atĩrĩrĩ, Mr. Museveni, when are you going to say goodbye to the Ugandan people? Where are they going? Yaigĩrĩte wathani nĩ 86. Yes. I think 1986. Agĩtwo arĩa maciarirwo akĩingĩra wathani-inĩ rĩ, aingĩ akĩrĩa arengerecia andũ. Nĩagurarĩria. Back to my point, those kinds of operations have their casualties. Yes. And most of us, the closest one akinya ũhoro ta ũcio rĩ, nĩ mĩgomo ĩrĩa yakoragwo thukuru. Tũgĩthoma. Yes. Kwĩ andũ metagwo rĩrĩ, and it was not a very good title, especially after the mũgomo. Ringi leader. No, that was a very bad title. Ũndũ ũngĩiguĩkire ũguo nginya mũhĩrĩga wanyu. No magũkane atĩ gĩtoero nĩ ũrari ringi leader. Atĩ nĩ ũrakũrĩtie mũgomo cukuru. Kamagũrũkire. Ũcinithie thukuru gĩtoero. Ona mbere wambaga gwĩkũĩrwo kũhũthĩra bangi. Yes. Mihadarati. Ĩno nĩ ithaka wa njĩri. You under influence. You see mĩgomo ya thukuru rĩ. Yanjagia as a joke. And of course kwari andũ marĩ influencers. Yes. Magachochera andũ. Igũchocha. Tukuagwo wana mũno. Wana mũno. Mũngai nĩ atukua orimũ mũno. Tũnagĩkora nginya kwĩ irio hehu. Rĩu andũ acio gũchocha matiahũthagĩra mista. Mũngai nĩ atukua orimũ mũno. Tũra ta mbũkũ. Tũra ta mbũkũ gũkĩheo irio hehu no cũrũ ohĩnjĩte taki. Mwenda gũkuĩra gũkũ. Na aciari itũ nĩ mararĩha. Mũkamũhe conviction. Nginya mũgatuĩka rĩu andũ ake. Makamũradicalize. Against the system. Mũkaona nĩma we are oppressed. You know revolutions are about oppression. Yes. Mũkona mũrĩ ahingĩrĩrie. Mũkona rĩu haha rĩ na mũgabangwo wega. Na gũtirĩ mũgomo wanjagia gũkĩte. Acha. Yes. Wanjagia in the wee hours of the morning. Nĩ nduma nayo nĩ hithaa maũndũ maingĩ. Yes. Ũkaigua nĩ gwĩkirwo atĩ. You know, most of them were quite mild with minimal damage. Of course, kwarĩ inanĩrĩ. And those were actually rebels and terrorists. Macina nginya thukuru. Those were terrorists. No, mĩkora. Yes. No akora rĩu mũgomo. Na kũrĩ andũ angĩ nao maenjoyaga rĩrĩ. Kĩũndũ kĩu gũkorwo kũu gĩtagatĩ-inĩ. Yes. Ũgakĩanjia rĩu mũgomo ũkanjia. Kona rĩa nĩ mũkĩ mũtiũkire inyuĩ. Na no kũrĩ namba nene ona yatuĩkaga too excited. Not because of the cause. O kũigua tu nĩ mekũinũka. Exactly. Na gũtirĩ kĩrathi. Mũkanjia tumekata. Gacoka ũkaigua ũmwe tu agaikia ihiga. Gĩcicio. Gĩcicio ikahũrwo. Maturubare magaitwo. Igaitĩka ta maĩ. Of course mwagĩtĩrwo cia Wangũ. Na mostly nĩ cia Cibu. Na mũtiabatara thigari nyingĩ mũcekũre tondũ igĩrĩ tu. Yes. Cia the local AP post. Yes. Mũgomo ũcio ũkana ta wa Haragana.
totana gutiari tia gas ndiakinyaga ruongo so nako nĩ yarĩ kuo rĩ ngwĩciria nĩoneka ndĩngĩhũthĩrĩrwo minus mwagicokanĩrĩrio rĩu ũkaigua rĩu cifu arugama ciamani wa bodi etagwo agoka ta kũrahĩa akauga immediately vacate the school compound. You have 15 minutes to vacate. Ndio muone tu munyine thigari cia zipo. Toka! Kwara! Na rĩu nĩmetirie reinforcement kuma kwa district. Gũkire karandi rover. Mukaumagana. O mũndũ ũrĩa arĩ vacate. Wacoka igwa rĩu wakuni wa hĩndĩ ĩyo kana wahianye wa hĩndĩ ĩyo. Arutwo a cukuru mũna nĩ mũratangathirwo gũcoka thukuru ta ũũ. Arutwo a form 1 na 2 nĩ kerĩ na gatatũ, arutwo a form 4 na form 3 nao magacoka Jumatano. Ũrĩa gũkinya ũkwamũkĩra ndũmĩrĩri ĩno amenyithio ũcio ũngĩ. Mũgoka na mũciari na mbeca iria iratuanĩirwo. Grina manana. Cia property damage. Mwayuka. Of course board yekire hau. And there was the punishment. Uka identify your leaders. Mwadirago na mũndũ individually. Ũgaikora panel. Pale na ukibie. Manga wewe. Ũgaikarithio thĩ kũhũngwo mahũri. Ma identify the calling leaders gwĩ kĩndũ gĩetagwo G. Thikũ ici it is very technical kũingata mwana for good. Thikũ ici ciana itingatagwo cukuru o ũguo. Expulsion. Hĩndĩ ĩyo principals had powers ona nĩakũgũtha suspension. No wega biũ no gathiĩ biũ. Wega biũ. Ũngĩiguire kwanja mũndũ nĩagũthwo G. Woneka wele you are a radical renegade fugitive. Wewe kinanĩrĩ G ũkagũthwo G. Aragũthirwo G. Na nĩ ũgũthĩtwo G rĩ kuona cukuru area yo. Ni gumu sana. Nĩ wetherwo thukuru ikamba. Na nĩ wagũthagwo G nginya aciari aku magakũgarũrũka magakũra you are on your own. Makwa rĩu rĩ gĩaku gĩakinya handũ harĩku hau kondu endaga gũthoma rĩ karoguo thiĩ gĩthuragio nawe kwĩ mamaguo umĩre barata arũme arĩa angĩ gĩthuragio wĩna icoka mũno cia gũtongoria mũgomo toka wende na amwe ikinya nĩ rĩu macokire gũtonga nĩ tha cia Ngai na wohanĩri na ũrekanĩri ũrĩa tũhunjagĩrio ũhoro ũyũ mwe. Nĩ igũrũ kũmaiguĩra tha. Nĩ wakora rĩu mũndũ hihi nĩ arĩ na ka influential position. Arĩ hihi games captain. No gwĩkwo utafiti after the findings ũkonekana you are part of the ring leaders. Rĩu andũ makĩinterrogatwo individual rĩ nĩ wamba ũkaheo karatathi ũgakĩrwo put it in writing wandĩke nani alifanya magai zero in on the main suspect ukarwo rĩtwa rĩrĩa rĩrapia opinion poll-inĩ acio magagĩcengeregĩtwo magagĩcokio riko rĩngĩ nao kũvetwo nao makavetwo mauge whose idea it was. G maita marĩa maingĩ ndĩakĩraga andũ aya erĩ there were only 2 sacrificial pawns mũgomo o wothe waigua andũ aya nĩmegũthwo magũthwo G na G wakua kila kitu unafagia ũgathama rĩu gĩkorwo prefect nĩagwetwo hau prefect we tiraithia ngĩagũthirwo G tondũ nĩakĩrĩo na some kaũru na kawega atakorwo nĩakĩnyitĩte itemi inene tondũ no gwakĩrĩ criminals in the system. Waigua rĩu wamba wa ũgacurũrĩrio bendera ngari-inĩ na ũgabutwo mathaa-inĩ ma thaa mũgwanja. No, actually, ũngĩaiguire atĩ rĩu ring leaders nĩ maheo G. What followed was a major shake-up. Major. Dikanondia kuu ya 1982. After that, a major shake-up. Na administration nayo ĩgatuĩka ruthless. Maũndũ nĩ macenjagia mwĩkĩre wa maũndũ ũgacenjia andũ amwe kana andũ aingĩ arĩa me influential position makamba magaikio nja othe magaikio nja na makanyihio powers mũno
gwagĩa nginya class reshuffle inyanĩra ici ciothe nĩ cia form 4B makahoranio othe rĩu magacenjanio makagayanio kĩrathi gĩkĩ yes na andũ amwe acio rĩ most of them are either in the military or in the forces gwete gwetirwo mũirĩtu atĩ mũirĩtu nĩ atongoria mũgomo aheo nji mũirĩtu ona andũ makĩriga gũcio akahikio nũ mwana wa mũirĩtu aheo nji ũtongoria mũgomo Ugomo nĩ wakorwo na casualties nyingĩ like any other revolution or industrial whatever ndwaga casualties yes na rĩu hau nĩho naho deep state iria hotaga kũndiru na some elements cia na marema no rĩu gũkaga mwega wa kũndiru nacio mandire no with finality perpendicularly yes harĩa mũraregereirio hakagatho yes life after a strike was very difficult. Was never the same again. No. And power had to change hands. Yes. Eva kenda na 41.